Family mwena wa Gatundu ya Rugongo kugegia nduna witikio kiriga na kugiririria mathiko ma mwana wao. Ndũgamo kwĩyumĩria igoti-inĩ rĩa Murang'a thutha wa KTDA kuhoya cira ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ gavana wa Murang'a igũrũ rĩa marĩhi ma igoto ma bonathi. MC ya bunge ya Nairobi kwarĩrĩra mũtaratara wa kũhagũra speaker Beatrice Elachi rĩngĩ thutha wao kũiguithanio nĩ kĩama gũkũ magĩũkĩra Raphael Tuju atĩ nĩ araingĩrĩra maũndũ ma bunge no. Aikari a Kĩraca gũkaĩra thirikari ĩmateithie gũthama itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa maĩ makunũkaga nyũmba-inĩ ciao.